Mpenzi mtazamaji, karibu sana kwenye Sky Cable TV Kenya. Sky Cable TV Kenya is a go-to channel for a message of hope and encouragement. Mwathani arogocwo haria hothe uranjirorera ndi guku mitambo-ini ya Sky Cable TV ngithie na mbere na morutani ma kiugo kia Ngai. Subscribe now to our channel to start enjoying our wide range of amazing content. Subscribe now and start enjoying spiritual nourishment from pastors and bishops. Subscribe and start enjoying eye-opening counseling on marriage and relationships. Subscribe and start enjoying beautiful music. Subscribe and start enjoying some rib-cracking comedy and more. Na njukite guku ni undu wa kwenda kuumiriria ngoro cia andu aria magikorwo moritwo ni hinya mahote gucokwo ni thayu na mahote guthii na mbere na muturire na kwaria ni kwendana na kuo kwendana niguo thayu ri koguo nikio tuoka ringi nigetha tuhane uhoro sararuko tutikuhitha tukwaria uria Ngai atwirite na tutiukite hi nigetha tukuonererie we uria uwi na uria tuwi riu twekire kiondo-ini kimwe maundu magacire na moke wega ni tondu Ngai witu ni atutuma. Ageni ne mogeithio, ageni ne mogeithio, ne mogeithio, ageni ne mogeithio, ne mogeithio, ageni ne mogeithio, ageni ne mogeithio, ne mogeithio, ageni ne mogeithio, ne mogeithio. We also offer the following services: wedding coverage, photography, videography, advertisement, production, branding and design, events coverage, and send-off coverage. And here is our contact info. Thanks for watching. Share this video and subscribe now to our channel. Yes, thank you sana mwiroreri wa Sky Cable TV Kenya. Nindakugeithia haria hothe uranjirorera uri muthenya wa umuthi wija wa bururi wa Kenya kana uri guku gwitu Kenya. Nindakugeithia thiini wa ritwa ria Jesu. Ninjui wi mumenyerere kuma rucine na nginyagia mathaa maya twaingira nigetha tugoce Ngai, na ninjui kugoca Ngai nikuo kwega gukira maundu maria mangi mothe tugikaga. Ndirenda ukirorere ha muthenya wa umuthi wone ni nyumitwo thutha ni mboto cia Ngai na nĩ ciokire thĩinĩ wa mitambo ya Sky Cable TV Kenya na nĩ mokire nĩgetha magikwĩre nĩ wega gũkĩgoca. Na ndĩrenda ũgĩthiĩ mwena witũ wa YouTube warĩkia gũkinya kũrĩa kũu ngwĩraga nĩ ũsubscribe. Warĩkia gũsubscribe no ũgĩcokererie oro haha o rĩngĩ nĩgetha wanjie gũtagĩra andũ o ũrĩa kwahoteka, ũcoke ũmacĩre, ũcoke like, then you follow us. Na nĩ njũĩ Ngai wa muoyo nĩ agũkũrathima. Nĩ ndĩrenda tũingĩre thĩinĩ wa kũhoya nĩgetha twambĩrĩrie show ya muthenya wa umuthi, na nĩ njũĩ Ngai agũgĩkorwo hamwe nawe na nĩ agũgĩtwarana hamwe nawe. Na we wĩna gĩtĩ ũigĩte hau, ndĩna mũndũ ũgwĩtwo Tito akĩrĩ haha thaa ici na nĩ ũrakĩmuona ecete sana na akĩrĩ na arĩa ithe witũ makĩrĩ haha na mũhũri wa keyboard. Koguo gũtirĩ kĩndũ gũtarĩ gũkũ, we nowe tũrakũbatara. Present yaku nĩyo tũrabatara haha Sky Cable TV Kenya nĩgetha tũkĩgoce Ngai. Njiguaga athuri nĩo kaingĩ mahoyaga na maombi. Akiona ti kuga thuri kirathimo giothe ikorwo na muthuri. Ai, yes, no ingihoya bado no sawa, tutiroiga matingekinya no kirathimo giothe gikoragwo na muthuri. Tikio ndakiuga muthuri akihoe. Mwathani agocwo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tukiri guku nigetha twambararie Ngai witu. Yeah. O turia turakigeire kariko ati muthenya wa keri wa kiumia. Yeah. Nire turi uka kuhe Ngai irio ciake. Niguo. Na undu ingihoya nawe tukimuhe irio. Tugetekere gwikira irio ciaku biribiri. Ndakarurirwo.
Niguo. Ndungikithithi na ningi uria irio na maithori na wotho kumite. Yes. Na Ngai ni wotumbite. Ningi tumuhe irio na firifiri. Eheria firifiri uthondeke kachumbari. Yes. Kena Jesus. Amen. Mwathani arogoco. Amen. Wega wa Ngai ni utuiganite kuma ria twiriganite. Tondu kiumia ni githiru. Ti kwagirira ni tha cia Ngai witu itumite tuko twiho. Na nikio toka nigetha tumwambararie, tumugoce na tumutie tondu ni agirire gutio hindi ciothe. Mwathani arogocwo. Na hatire no ndu tuguthii na mbere na mahoya. Na njugaga ati ni mahoya itoi, no ni nyenda ndungata ino tondu twamiamurire na Ngai ni aiguaga mahoya ma ndungata kinya iria nini. Bwana asifiwe. Amen. Undu kungenagia wa Ngai gutire dustbin kuria kuraringana ugumukora uhana atia. He undu ungimukora akahingia December ya 2040. Na kwi undu ungimukora akuhingirie oha kuringana uria uroka. Ndungigithii ukore baba baba ndenda bairo gukuringana kwehorera hau ukiokia nyihite akwire ui baba ndaingatwo ni bairo o hindi yo no muhuku egucoka ni kuraringana urakora thogu atia. Na riu na gitio kinene Ken etekira gutuneana Tucokie ngatho awane ndoka mbere ciaku oini mwega kigongona kia matu-ini. Tucokie ngatho ni tondu wa hau tukinyithitie, ni tondu wa mathaa maya kigongona kia matu-ini tugomana thiini wa gikaro giki na nigetha tukwambarania tukugoca ithe witu. Turacokia ngatho na ningi ni tondu wa mihumo mega ya kuhuma na kuhumuka ithe witu watindania na ithui kigongona kia matu-ini Jehova. Na riu hamwe uri hamwe na ithui twetie presence yaku yuke na nigetha intervene gatagati-ini gaitu kigongona kia matu-ini. Na weka uguo ngumo no cine na gitio ciaku Mwathani. Aturume ka uthingu he na ndungatiria cirathii na mbere na gutwirora ithe witu. Ndakuhoya ro ciongerera witikio kigongona kia matu-ini kugerera kigocokeria tugugoca na kimuthenya wa umuthi. Uria wina gathina kigongona kia matu-ini Ngai romonekane ni tondu wa ugoci uria gukunegereria hamwe na ithui Jehova. Na weka uguo ngumo no cine na gitio ciaku Mwathani. Ndukana nigetha tutongorie Mwathani tondu tutingihota tutari nawe. Na weka uguo ngumo no cine na gitio ciaku Mwathani. Ndahoya favor yaku Ngai na grace na mercy yaku Mwathani kwa hamwe na ithui Jehova. Na weka uguo ngumo no cine na gitio ciaku Mwathani. Kenda hathini wa ritwa riaku Ngai ro Jesu ro mukuri witu ndawa na ndetikia. Amen. Hallelujah. Riu akiri hindi ngari ya hurwo mwaki. Yes. Mwathani arogocwo. Amen. Na tukiri na Ken ngeithia ndugu Ken witu ucio no mutungatiri wa mahoya. Mwathani arogocwo. Haria mwico twina Ruce geithia nduguo. Bwana asifiwe. Ha gatagati twina Mso geithia nduguo. Mwathani arogocwo. Andu ingi ni meyuragia atiriri kaithu tutangitikirika tuko tukiina maonaye no witikirike ungitikira kuhuthirwo ni Mwathani. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Twenda kuga atiriri ati nginyukagia ukahora njerekeire o matu-ini ati guthii turagithii nigetha Jehova twe safi. Mwathani arogocwo. Twende kasi baba. Utopia, ikaota
Hapo sawa. Yeah.
Sky Cable TV. Wewe ole waigua. Haya. Atioke mwathani ugadoine na mumenye weho tariganya ona thina tiga guoya ruokaine wake ndukahoto. Mesiria mamwiri mendamia Mena utiga waga muoyo na mwiri alikwa tegate. Ati aria maregire oro ama makiuga ni agũtũũro gĩtho-inĩ. Atĩ matirĩ na toro gwa ithe witũ kũrĩa metereirwo no mwaki-inĩ. Ngai atĩ tũrĩrĩria Jesũ mwenda witũ rĩtwa rĩake tagora mathĩna nĩtũrire magerio mathĩna nĩguo tũgakinya gwa ithe witũ. Atĩ tiga kuoyanĩria mũndũ witũ thamaki wa roho na wa mwĩrĩ ndũkĩhotanĩria na gũthaitha tigana na mwĩrĩ ũthiĩ rũgendo.
Yesu amoya kolera neterere Yesu amarena magabira iragore olere amarena magabira iragore olere neterere Yesu zunguka tena Aisha Ikanida ni morio ni mwana Yesu na makiwa Ikanida ni morio Buzunguka, aye buzunguka, aye buzunguka, azunguka tena. Auja ne morie, ne mwana Yesu na iye musopie. Auja ne morie, na iye musopie. Ae buzunguka, azunguka te, ayae buzunguka, buzunguka, zunguka tena. Kwega ne bokomaga maundu wega inyangai ne
gukoragwo kĩrĩma igũrũ nĩ kũndũ aĩ gataginye kĩrĩma igũrũ ũcio mũtugi akĩndathime ngima kwanyume na hinya mwerũ Musababire kĩrĩma igũrũ agĩcemania na mwene hinya makeranĩria ciugo imuoyo ũcio mũtugi akĩmũrathima akambataginye kĩrĩma igũrũ ũcio mũtugi akĩndathime ngima kwanyume na hinya mwerũ kĩrĩma igũrũ nĩ kũndũ kwega mbura yumaga kĩrĩma igũrũ ĩraikũrũka tũkarathimwo akambataginye kĩrĩma igũrũ ũcio mũtugi akĩndathime ngima kwanyume na hinya mwerũ Thamaki wakayuoka ĩane kũu kĩrĩma igũrũ kĩrĩma kĩrĩma ya Sayuni gũbataginye kĩrĩma igũrũ ũcio mũtugi akĩndathime ngima kwanyume na hinya mwerũ Thank you muno nĩ tondũ wa Ngai witũ kuona atĩ hatirĩ na ũndũ ũngĩ ũrĩa tũmwĩrire kũmũrugĩra mwathani arogocwo rĩu nĩ njũĩ onake awa nĩ okĩrĩirie gĩtĩ mwathani arogocwo twĩna ngatho nĩ tondũ wa Ngai witũ gwĩtĩkĩra tũmũgoce tũmwambararie hwainĩ wa ũmũthĩ na nĩ njũĩ nawe mwĩroreri wa Sky Cable TV nĩ ũrarathimwo mũno nĩ kĩgoco kĩrĩa tũragoca Ngai. Hallelujah. Gilbert Kamonda agĩkuona atĩ ũrakiuga makifunji nĩ makifunji nĩtaguo ndagĩkuona maina kwenjwo. Thank you mũno my brother we ndũkoragwo wĩ haraihu na ithuĩ. Caroline Mongai yes Winnie Vione nĩ Winnie Viona na Ronda Nduko ndagĩkuona Ronda Nduko. Ngai witũ mũrathime na mwĩke wega. Tukwamba gũikĩria o hanini nĩgetha twambe tũrehe ndungata ya Ngai. Ndungata ya Ngai ĩgwĩtwo Bishop Gitonga wa kanitha wa Penueli nĩgetha atwĩre ũrĩa mwathani amũnengerete mũgate wa hwainĩ wa ũmũthĩ na nĩ njũĩ Bishop harĩa ararĩ nĩ arakĩnjigua wega ndĩra kũmũhe rũtha mume o kahora mũcemete nĩgetha ndungata ya Ngai yũke ingĩrĩte mwathani arogocwo nĩgetha twambararie Ngai witũ tũmwĩre atĩrĩrĩ gũtirĩ na ũndũ ũngĩ maũndũ mothe marũgamĩte Ken nĩgetha twambararie Ngai. Bwana asifiwe. Bũrũri ũkirĩte ki
nigetha tunengere Ngai ugoci mwathani arogocwo na ni njui na hatiri no ndungi kigo kia Ngai riu nigithagathage ni ndungata ya Ngai igwitwo Bishop Gitonga na njua utambarikiwa na njua utambarikiwa na neno na njua ni ukuhingurwo ni ukuohorwo mwathani arogocwo onawe reke nguheruba ndugakigwira hau kona-ini somoko kahora winyihitie ta ndungata hutho kahora roguo. Thank you muno my brother, God bless you mwathani arogocwo. Cenjanerio maiki yo nigetha cenjanerio maiki yo kabisa, hiyo iko sawa. Sasa mpe hiyo. Yes, najua tutambarikiwa kimoja mwathani arogocwo. Amen. Mwathani arogocwo. Bishop, Hallelujah, amen. ni ndiramenya wina thayo Ndithau biu. Ndithau biu. na Ngai ni agwikite maundu manene. Amenyerire biu. Akagitira. Oh yes. Ngoka no shamba na Wangai. Neguo na kuringana na ururu uria ndirakuona naguo mugate wi naguo muno. Hallelujah. Muno. Na ni njui ndunanogio ni mugate ucio ndurireire njira-ini Acha thirite. ni uharireire nigetha ukinyire ndungata cia Ngai. Amen. Mwathani arogocwo. Karibu so much. Na ni wakigwa uria twanengera Ngai. Ndindaigua ya munengire Ngai kigoco. Itu kuinagira na hau karuga. Ni kuiguaga makinya ngu ngakirigwo no na no ndikihoe urakihurira Bishop ambe wendwo ni Ngai tha ici. Amen. Nigetha Bishop ambe agituhe kiugo mwathani arogocwo. Na karibu sana Bishop. Amen. Nigetha utuhe mugate uria baba agutuma naguo. Hallelujah. Na ni njui Ngai witu ni akunengerete. Ni anengerete. Zitu abethi. Yes. Ni anengerete mugate. Hallelujah. Na ndi hariria kurekereria. Neguo. Nigetha andu Ngai marathimo. Amen. Tondu kigoco ni irio cia Ngai. Na mwathani ni akenagio ni kigoco. Oh yes. Oguo titu urambararia Ngai. Ti wira watu. Amen. Gutungatira Ngai. Na yo turutagira Ngai. Yes. Paulo augire ti wira watu. Na ti wira wa ukombo. Na ti ukombo. Na reke ngwire. Ni he undu njugaga na ti gwitua. Ingithii kanitha-ini ngwe mutungatiri ndari ona ki. Ingithoma. Niguo. Tondu nowe kubora. Ocio ni uhoro wa ma. Mwathani arogocwo. Amen. Undu ungi ngoiga uu. Ingicemania na kirindi kinene. Kiuga kuma matu-ini ithui na twerwo gutire matu-ini. Ni no kuhitukana na kio ngemenyere. Niguo ukerorere ari we. Ngemenyere ane ni. Niguo. Tondu Ngai uria thi thiini wake uria ndimuiguaga ngimugoca. No uria njiguaga ngimutungata ndingimukũrania onaki. Niguo. Mwathani arogocwo. Amen. Hallelujah. Amen. Karibu sana ndenda ukamwona nigetha nani njomoke. Gotige mathabahu-ini. Hallelujah. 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 Mwiroreri wa Sky Cable TV ni waigua kigoco kia Ngai uria kiharurukitio guku. Jehova aineirwo nginya agoka agaikara iguru ria ugoci wa andu ake. Tumana timu njega muno na timu ni racokorwo ringi Tito wa Beth and the Band na ni njui ni urathimitwo muno. Ni thoka gukwaria kiugo kia Ngai njitagwo Bishop Samuel Gitonga wa Peniel Deliverance and Healing Church kuria Heart Hunters Kasarani guku Nairobi. Na nĩ ngocaga Ngai nyumo gũkũ na gũkũ nĩ mũciĩ na gũkũ ndiroima nĩ ũndũ wa public demand. Nĩ ndacoka oro rĩngĩ na nĩ tondũ andũ aingĩ nĩ mauga mũno nĩ makwenda njoke nĩgetha ndĩmatĩtĩrithirie thiĩ na mbere na ũhoro ũrĩa ngũheanaga wa mũndũ gwĩtwo Ravani. Nĩkĩo ndoka oro rĩngĩ gũkwĩra mwĩrore witũ Roho wa Ngai arĩ igũrũ rĩakwa na nĩ anjitĩrĩirie maguta nigetha matuko ma kurigiriria njuke ngumenyithie ni kuri Ngai utunyanagira mundu. Ni kuri Ngai utunyanagira mundu. Ni kuri Ngai urutaga mundu kwa Ravani. Na niyo wautire Jakubu kwa Ravani na akimutumira muraika. Muraika kira muthoto Jakubu agitika akirwo ni nyoneti uri uri kuoni Ravani. Na nikio nduite itua ria gutunyathira mahiu make. Oguo Ravani ona akuhinyiriria mwiroreri. Ona ungihinyiririo kuu wira-ini ukoragwo. Ona ungihinyiririo kuria uhikite. Ona ungitunywo indo ni kuri Ngai wonaga tukihinyiririo. Ngai ucio wonaga tukihinyiririo niwe ndenda gukurehera thiini wa kiambiriria 31 niho tuma mathaa maria tuma guku na menya ma tucoke hara raini ya 13 watutigeire irauga atiriri ni Ngai uria wakumiriirie Betheli haria wamurire ihiga ria kirikaniro na undu wa kuriitiriria maguta
o haria wehĩtĩire mbere yakwa rĩu wĩharĩrie ũcoke kũrĩa waciarĩirwo. Rĩu tũrona Jakubu akĩrwo nĩ Ngai atĩrĩrĩ thutha wa mũraika kũmwarĩria reka tũcoke na thutha hanini au 12 tarora wone thenge ciothe iria no 11 nake mũraika wa Ngai akĩnjĩra kĩroto-inĩ atĩrĩ Jakubu na niĩ ngiuga atĩrĩ ĩni ũyũ haha. Mũraika wa Ngai nĩ aragia. Ngai nĩ atũmaga mũraika, Ngai nĩ atũmaga mũraika agatwarĩria hĩndĩ ĩrĩa tuorwo nĩ hinya. Mũraika wa Ngai akĩĩra mũndũ gwĩtwo Jakubu, Jakubu akiuga ĩni ũyũ haha. Nake mũraika wa Ngai akĩmwĩra atĩa, nĩ niĩ Ngai ũrĩa wakumĩrĩirie Betheli harĩa wamũrire ihiga rĩa kĩrĩkanĩro na ũndũ wa kũrĩitĩrĩria maguta o harĩa wehĩtĩire mbere yakwa rĩu harĩa ũcoke kũrĩa waciarĩirwo. Ngai rĩu nĩ araharĩrĩria mũndũ gwĩtwo Jakubu nĩgetha acoke kũrĩa aciarĩirwo. Mwĩroreri, Ngai nĩ akinyagia ihinda rĩa gũkũruta kwa Labani. Nĩ akinyagia ihinda rĩa gũkũruta mĩnyamaro-inĩ ya mũkũhinyĩrĩria. Labani nĩ wakorwo arĩ mũkwandĩki, ũkona mũkwandĩki handũ ha mũcara kuongerera nĩ kũrenga ararengarenga. Ũgakora handũ ha mũcara kũheo nginya kau kanini nĩ aragũtunya, nĩ karacerithĩrio, nĩ karaikario mũno. Labani no akorwo arĩ anybody ona kũrĩa kombori still makomera Labani okorwo wĩna nyũmba ciaku no mũndũ ũcio na mbia na ndararĩha. Nĩ Labani okete ikara nyũmba yaku bure na akauga kũmĩikara atekũmĩrĩha na ti mbeca araga, nĩ kũrega. Kũrĩ mũndũ ũngĩenderia njamanĩtie na andũ aingĩ na mũtumia ũranjĩrire arendeirie mũndũ kĩwanja, arĩkia kũmwenderia akĩmwĩhoka tondũ onaga nĩ ndungata akĩmĩhoka, amwĩhoka akĩmwĩra tũgarũranĩre marĩtwa ici ingĩ nĩ ũkandĩha thutha-inĩ. No nĩkĩ kĩramũkorire? Nĩ gũtunywo rĩu atunyĩtwo mbeca icio. Nĩ agarũrire mũgũnda tondũ nĩ okire mũndũ ũcio onaga arĩ ndungata akĩmwĩhoka akĩmũcenjia mũgũnda matarĩkanĩtie. Thaa ici rĩu arakaya mbeca ithiĩte mĩeri mĩingĩ atarĩ arĩhwo. Ũcio nĩ Labani macamanirie na mũgũri Labani. No ũthiĩ kwendia nginya ngari ũcamanie na Labani, mbeca areke biũ nacio na agũtunye. No ũthiĩ kwendia mũcamanie na Labani. Labani no akorwo arĩ mamaguo kũrĩa mamiguo akorwo ndahikire, rĩu we ũikaraga kũrĩa gwa cũcũ. Nona kũrĩa gwa cũcũ, ũrĩ kũrĩa gwa cũcũ amamaguo magakũhinyagĩrĩria mũno, magakũrutithagia mawĩra maritũ mũno, magakũherithagia mũno, nĩ tondũ nĩ mona mwana ũyũ ti witũ, mwana ũyũ nĩ athiĩ na kũu, nyina nĩ amuoya mũtware na kũu. Labani ona angĩkũhinyĩrĩria ndoka gũkũrathĩra ngwĩre, Ngai nĩ atũmĩte njũke ngwĩre ihinda rĩa kũrutwo kwa Labani nĩ rĩkinyĩte, ihinda rĩa kuma ũkombo nĩ ikinyu. Jakubu akĩrwo nĩ Ngai, Jakubu rĩu arahũka uma gũkwa Labani ũcoke kũrĩa waciarĩirwo, ũcoke ona Betheli harĩa wamũrire ihiga ũkĩrĩitĩrĩria maguta. Hau wamũrire ihiga ũkĩitĩrĩria maguta rĩ, ũcoke oroho hau nĩho ngwenda gũcamania nawe, tondũ mũndũ ũyũ Jakubu akinya Betheli agĩthiĩ kwa Labani orĩire Esau, agĩtigira kũragwo agĩkora Labani. Reke kũrĩa kwĩrĩ mũndũ ũkoraga thĩinĩ wa mĩtino ũkarutwo nĩ thĩna barabara, ũgĩciria gwaku mũciĩ nĩkuo gũkora thayũ rĩ, ũgakora nĩkuo kwĩhĩre makĩria. Ũkũragĩra mĩkora bara ũkaiywo nĩ mũtumia waku mwĩ nyũmba, no bara ũkũragĩra mĩkora. Kũrĩ andũ makoragwo maumĩte bara wega, akinya gwake agathiĩ kũragĩrwo kuo. Bara nĩ akũgitĩrĩtwo, akinya mũciĩ athiĩ akwĩra kuo. Ũkwenda kuga atĩa? Jakubu oragĩra Esau ndakoragwo, agĩkora Labani. Labani ndaroraga, no ihinyanĩrĩria rĩake rĩkĩrĩte kũragwo. Ndoka kuga atĩrĩrĩ, mĩtũrĩre itũ tũkoretwo na Labani aingĩ mũno, tũkoretwo na Labani aingĩ mũno. Mwathani atũmĩte njũke ngwarĩrie na njũke na kiugo harĩ we ngwĩre Labani, Ngai nĩ akinyĩtie ihinda rĩa gũkũruta kwa Labani. Ngai nĩ akinyĩtie matuku ma gũkũruta kwa Labani, ndũkae gũthirĩra kuo. Laini ya 15 gakiuga atĩrĩrĩ, rĩu githĩ no laini ya 14 sorry, na orake-inĩ rĩya makĩmũcokeria atĩrĩ, ithuĩ tũtirĩ na kĩndũ tũtigĩtie kũgaya kuma kũrĩ ithe witũ. Na niĩ haha nĩho ndĩrauga atimia, no nyenda tũkorwo na atimia mahana airĩtu aya a Labani, matiracoka mwena wa ithe,
marauga Jakubu nĩ tũthiĩ gũtirĩ kĩndũ tigĩtie gũkũ kwa baba witũ nĩ tũthiĩ no atimĩrĩ ingĩ twĩ nao moyaga indo kuma kũrĩa thuri magacokia na kwao no iretu Labani moiga atĩrĩrĩ Jakubu nĩ tũthiĩ gũtirĩ kĩndũ tigĩtie gũkũ kwa Labani raini 15 rĩu githĩ ndatuonaga ta tũrĩ ndũrĩrĩ nĩ iretu marauga airetu Labani marauga rĩu githĩ ndatuonaga ta tũrĩ ndũrĩrĩ amu atwendirie na akĩhũthĩra mbeca ciothe iria arĩhirwo nĩ ũndũ witũ tuonagwo tũhana ndũrĩrĩ ithuĩ atuona tũhana ndũrĩrĩ tondũ baba arĩkia kũnengerwo rũracio ahũthĩrire mbia ciothe agĩtũtiga ũguo kũrĩa athuri maracagĩrio akanyita mbia ciothe akarĩa agatiga gũtirĩ kĩndũ gĩatigara kũndũ kũu atĩ na mũirĩtu ũcio akĩhĩtania aingatwo kũrĩa ahika agĩcoka kuo gũtirĩ nginya irio gũtirĩ kĩndũ angĩonerwo nginya bithi ya mwana ithe anengeirwo rũracio akĩrĩa ruothe athuri arĩa makoragwo mahana ũguo atĩ anengerwo kĩndũ na mũhĩrĩga ndũngĩona kĩndũ nĩ twakĩarĩ wika nĩ Labani ndagũthaitha weherie wero noho wa Labani airĩtu aya marauga aneo indo rĩ arĩire ciothe mũthuri warĩ wa bata mũno ingĩenda wĩrute nake nĩ mũthuri ũgwĩtwo Ayubu maandĩko mauga thĩinĩ wa Ayubu 42 atĩ Ayubu nake agĩtonga mũno mũtũrĩre wake ũkĩagĩra mũno arĩkia kũgerio nĩ Ngai mũtũrĩre wake ũgĩthakara mũno arĩkia kũgerio nĩ Ngai akĩgĩa na ũtonga mũingĩ akĩgaĩra nginya airĩtu ake magai agĩtiga gaĩra tũcũcũ agĩtigira tũcũkũrũ na airĩtu ake ona mahikĩte na nĩmahikirio na makĩracirio cia goro mũno nĩ atigire amagaĩra magai athuri arĩa makoragwo marĩ arathime nĩ mũthuri ũrĩa ũtigaga atigira nginya tiga anake nginya airĩtu akamatigira magai no ta cũthĩrĩa Labani mbeca iria ciothe anengeretwo cia rũracio nĩ mũndũ gwĩtwo Jakubu kĩrĩa gĩothe anengeretwo arĩire gĩgĩthira Labani arĩaga akarĩa ciothe akarĩa nginya cia ciana na Labani ndaigana akorwo arĩ mũndũ wothe Labani no akorwo arĩ mũtimia waku Labani no ũhikie mũtimia atuĩke Labani akorwo wĩra wake nĩ gũkũrĩa wĩra wake nĩ gũkũnyarira wĩra wake nĩ gũgũthĩnia wĩra wake nĩ gũtaha indo agĩtwaraga na kwao wĩra wake nĩ gũtaha indo akĩrĩaga na boyfriend yake niĩ nĩ njũĩ atimia mahana ũguo agathiĩ akoya mbeca magathiĩ kũrĩa arahana boyfriend Mombasa makĩgangaraga no nĩ mbeca cia mũthuri ũcio nĩ Labani ndakorera mũthuri ũyũ agĩkorwo hikĩtie Labani mwathani arokũruta kwa Labani agĩkorwo hikĩtio nĩ Labani mwathani arokũhonokia roho-inĩ wa Labani wa kũnyarĩrwo mũndũ ũyũ Jakubu akĩrwo rĩu Jakubu arahũka ũthiĩ nginya harĩa wakire Ngai kĩgongona tondũ ngwĩrire Jakubu agĩthiĩ kwa Labani orire Esau akinya Betheli nĩ athire agĩakĩra Ngai kĩgongona akĩmwĩra Jehova ndagũthaitha ingĩkaumagara na thiĩ njoke na thayũ ndakinya haha nĩngakũrutĩra icunjĩ ciakwa cia 10 nĩngakũrutĩra magongona na nĩngagwĩka wega nakĩo ndĩrakinya hau ndĩraina rwĩmbo ndĩrera mwathani ona niĩ ũngĩkangĩria gĩkĩro gĩkĩ Ngai ndeithia baba ndikanariganĩrwo nĩwe na ndeithia ndikanaime nyũmba-inĩ yaku nĩthainire rwĩmbo ũngĩkĩra thĩinĩ wa YouTube yakwa wandĩke Bishop Samuel Gĩtonga nĩ ũgũkora rwĩmbo rũu thĩinire ona nĩ Ngai wanduta gĩkĩro gĩkĩ ona nĩ Ngai ndeithia ndikanariganĩrwo nĩwe Jakubu nĩ athiĩte akehĩta mwĩhĩtwa akauga mwathani ũngĩkathirĩkana thiĩ kũrĩa kwa Labani na thiĩ nyone wega na ngacoka na indo Ngai ndakinya haha nĩngamũra gĩcunjĩ gĩa 10 ngũrutĩre rĩu nĩ Ngai cokoroka ũthiĩ nginya Betheli harĩa wehĩtĩire reke ngũteithie mpendwa ũngĩkanehĩta mwĩhĩtwa menyerera mũno Ngai nĩ athikagĩrĩria na Ngai nĩ endaga ũthiĩ ũkaeherie mwĩhĩtwa ũrĩa wehĩtire na nĩkĩo hana rĩrĩa ehĩtire akiuga nĩnganeana mwana oh my God acokire gũcoka agĩthiĩ akĩra mwathani akĩra Eli nĩ niĩ mũtimia ũrĩa wakayaga arĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ na nĩ niĩ ndoka kũhingia maũndũ marĩa ndehĩtire nĩkĩo ndarehe mwana ũyũ na ndarehe indo iria nderĩire Ngai nginya ndegwa ndaugĩte ya mĩaka 3 nginya mũtu nginya ndibei nĩ ndarehe iria nderĩire Ngai ũngĩkehĩta Ngai ũngĩkehĩtĩra mwathani
umenye nĩ iguaga na nĩ arũmagĩrĩra. Akĩra Jakubu coka Betheli o harĩa wehĩtĩire. Raini 15 rĩu gĩthiĩ okay, raini 13 raini 10 raini 15 rĩu gĩthiĩ ndatuonaga tũrĩ ndũrĩrĩ rĩu gĩthiĩ ndatuonaga tũrĩ ndũrĩrĩ amu atwendirie na akĩhũthĩra mbeca ciothe iria arĩhirwo nĩ ũndũ witũ. 16 ũtongoria wothe Ngai atunyĩte ithe witũ nĩ witũ na ciana citũ, ũrĩa wothe Ngai akwĩrĩte wĩke ĩka. Atimia nĩega marĩa mũndũ wĩtwo Jakubu atĩrĩrĩ, baba ona ndonaga ta tũrĩ andũ agĩtwendirie onaga tũrĩ ndũrĩrĩ. Jakubu ũrĩa ũraiguithĩka gwĩka nĩ Ngai, thiĩ wĩke. Nĩ tũthiĩ ũtongo ũyũ Ngai atunyĩte baba, atunyanĩte nĩ ũndũ witũ na ciana citũ. Mũtumia ũyũ indo icio cia mũthuri ũcio waku rĩ, icio wendaga kũnyarira rĩ, icio ũcaragia ũrĩa ũgacite rĩ, ũrabatara wĩrute na atimia a Jakubu. Maugire kĩrĩa ũtunyanĩirwo Jakubu nĩ gitũ na ciana citũ, nĩ gitũ na ciana citũ. Indo cia mũthuri waku tiga gũcibangira ũrĩa ũngĩmũra nĩgetha ũtigwo nacio, tiga kũbanga ũrĩa ũngĩtaha indo ũgĩtwaraga na kwanyu. Indo icio nĩ ciaku na ciana ciaku, nĩ cianyu na mũthuri guo na ciana cianyu. Akiuga nĩ citũ na ciana citũ. Mwathani na ũteithia atimia aitũ na maranjĩndorera magĩe na ngoro ta ĩrĩa yarĩ na airĩtu aya a Labani, ngoro ta ĩrĩa yarĩ na atimia aya. Andũ maramenya piũ piũ atĩ indo iria menacio, oh my God, indo iria menacio, oh Jesus, nĩ ciao na ciana ciao. Indo iria menacio, oh Jesus, ti cia kĩarĩ wika atĩ abangaga ũrĩa kweheria mũthuri ũtukũ. Avana nĩ ciake na ciana ciake. Raini 17 kauga atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ ũcio Jakubu nĩaharĩirie gũthiĩ, akĩhaicia ciana ciake na atumia ake ngamĩra igũrũ. Agĩcoka akiumagaria mahiũ make mothe o hamwe nĩ ciothe iria athũkũmĩire Mesopotamia nĩgetha acoke bũrũri-inĩ wa Kanani kũrĩ ithe Isaka. Jakubu nĩaharĩria gũthiĩ. Mwĩrore twambĩrĩrie kwĩharĩria gũthiĩ, ambĩrĩria kwĩharĩria gũthiĩ. Hau arĩ tondũ ndĩrakuona mwĩ handũ mwĩna andũ mwĩnao, mere nĩ twĩharĩrie nĩ gũthiĩ rĩu. Uga nĩ hĩndĩ yakwa ya gũthiĩ. Ĩra Ngai ndeithia rĩu gũthama, ndeithia gũthama. He rwĩmbo he mũini wĩtagwo Silas Mukere Bishop wa Pepa wainire rwĩmbo akiuga nĩ tũgũthama, nĩ tũgũthama, nĩ twĩharĩriei, nĩ tũgũthama, twetereire Jesũ oke atũiyĩre nĩguo agatuonie kũrĩa tũgũthamĩra. Nĩ hĩndĩ ya gũthama, nĩ hĩndĩ ya kuma kwa Labani. Kũu wandĩkĩtwo ũngĩona no kũhinyĩrĩrio, ti hĩndĩ ya gũtũũra thĩinĩ wa kĩhinyanĩrĩrio. Ndahoya Ngai akũrute kũu agũtware kũrĩa gũtarĩ na Labani. Mwathani arokohonokia moko-inĩ ma Labani. Jakubu akĩharĩria, akĩoya ndigiri ciake, akĩoya ngamĩra ciake, akĩharĩria ithama. Oh my God, akĩharĩria ithama. Agĩcoka agĩkuua iria ciothe athũkũmĩte kũrĩa Mesopotamia. Mesopotamia nĩkuo kwarĩ na ng'ondu iria thaka mũno na iria ciarĩ njega mũno, na Jakubu acikuuire agĩcoka nacio kwao Kanani. Mbũri iria irĩ Misiri ũmũthĩ, Misiri ũmũthĩ kwĩ mbũri Israel, sorry, mbũri iria ciĩ Israel ũmũthĩ nĩ mbũri thaka mũno, mbũri njega mũno. Ũkĩra kuona mbũri njega cia iria thiĩ Israel, na mbũri icio ciarehirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Jakubu kuma Mesopotamia. Athũkũmĩte arĩ o kwa Labani, agathiĩ akagũra mbũri Mesopotamia, agatukania na iria atunyanĩirwo nĩ Ngai kwa Labani. Jakubu akiuma kũu arĩ mũndũ mũtongu. Ũguo andũ arĩa mahũranaga na ũtonga, andũ arĩa monaga mũtungatĩri atonga makauga nĩ arahoire ngoma. We wĩtĩkĩtie Ngai ũrĩkũ we? Wĩhũranaga na gũtonga. Gũtonga nĩ kwa Ngai. Mwathani ndakoragwo abangĩirwo tũtũre na mathĩna na maruo na mĩtangĩko. Ũcio nĩ roho wa ngoma ũrohotwo nĩ hinya wa Ngai. Mwathani akoragwo atũbangĩire maica mega, maica mega. Mũndũ ũgwĩtwo Jakubu arĩ mũtongu mũno,
athiĩte agathũkũma akagĩa mbũri. Na haha nĩho nyendaga kweria wahumbiri wenzangu, ndugaikare harĩa wetagĩrĩire kũhoya shirika. Avana, ruta wĩra na moko maku. Hana ta Jakubu arutaga wĩra na kĩo, nĩ araruta wĩra kwa Labani, na no aracoka agathiĩ Mesopotamia, agathiĩ akahũra biacara, agoka na ũtonga, agoka na ng'ondu njega mũno kuma kũrĩa Mesopotamia. Ũguo nĩ ihinda ritũ rĩa gũthama, tume kwa Labani. Hallelujah. Tume mĩtangĩko-inĩ na kwa Labani mwĩroreri witũ, tũtikoima moko matheri. Ona twahinyĩrĩrio tũkuma kuona ng'ondu na indo njega cia kũrĩa Mesopotamia, na tũtunyanĩrwo ũtonga moko-inĩ ma Labani. Ngai witũ akũrathime mũno mwĩrori wa Sky Cable TV. Thank you mũno etagwo Bishop Gitonga. Amen. Na kwa Labani gũtiumagwo moko matheri. Aca. Mwathani arogocwo. Amen. Na kwa Labani ihinda-inĩ kwa Ngai nĩguo ũngĩrehe maũndũ maku mothe kwa Ngai ndũngiuma moko matheri. Hallelujah. Mwathani arogocwo. Amen. Ndĩraga andũ angĩ atĩrĩrĩ mũthenya ũngĩ, Jesu iga nĩ athiĩ gũtwakĩra gĩikaro, ndakuire koroga. Aca. Hallelujah. Ndakuire kinya thimiti. Aca. Atĩ na iciko. Aca. Atĩ na buti kamba. Aca. Jesu athire ũguo. Athire ũguo. Agĩtũtiga. Nĩguo. No nĩ atĩrĩrĩ hitho ĩ haha. Amen. Maũndũ marĩa ũreka bicobu nĩ itiri ũraneana. Oh my God. Hallelujah. Matiri ũrĩa ũreka thaa ici nĩwe ũreyakĩra. Mũndũ ũkora kũgoca gũkũ ũgakora kanyũmba gaku gathingĩtwo kĩgoco. Oh my goodness. Hallelujah. Ũguo ũrahunjia ũgakora kĩhunjio nĩkĩo gĩgwakĩire rũthingo. Nĩkĩo gĩkĩte rũthingo gĩkagemia kũu. Reke ngwĩre nĩ kũrĩ magaconoka na magegeare nĩguo kanyũmba kao arogi magĩthiũrũrũka mende thĩ ũkona ũrĩ nyina Kamau wende thĩ. Kanyũmba-inĩ karĩa kagarĩ wethiũrũrũka tu wĩ gũkũ thĩ nĩguo nĩ itirio. Hallelujah. Wethiũrũrũka tu no itirio ũraneana, nyũmba no ũraka werumana tu. Amen. Hallelujah. Amen. We sambania tu. Nĩguo. We nina nyũmba ciene tu. No tũmatirio ũrambatia. Oh Jesus. Hallelujah. Amen. Ũkwamba gũikĩrio oro hanini. Nĩguo. Ona hau ũkũrũgagĩra rĩ. Ũthiĩ wĩre njeci. Nĩguo. Ĩtonye. Tũrũge. Ningĩ tuongerere kachumbari. Hallelujah. Thank you mũno. Etagwo Bishop Gitonga na wakigwa ciugo irio igati. Kwa Labani gũtiumagwo moko matheri, Mwathani arogocwo. Ona ithu tukiuma gũkũ tũtiroima o ũguo moko matheri, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũkũrathima mũno. Mũthongo mũirũ wa Labonhin, thank you mũno. DJ Patini ndakona Siko Kamithani ndakona mũno. Winfred Farago Mary Macharia, thank you mũno. Riz Macha, Mary Size, thank you mũno. Sizwa Wero, thank you. Mosmos, wow, thank you mũno my brother. Ndagĩkona Guandaro wa kwa Mathore, thank you mũno. Blessed Uni, MC Jeff Masharia, Odi wa Nyandarua, Mamake Pato Johnson, thank you mũno. Ewo nake rakiwa nyine itagwo Rose na the in. Hallelujah. Haroni wa Chania, thank you mũno. Na nĩ wakiuga Bishop nĩ agĩkũrathima mũno. Na nĩ ndaigua mũndũ ũngĩ wakiuga areĩta Njũgũna. Woi no ndeithio na namba ya mwanake wa keyboard. Agĩcoka arũmania na kairĩtu kangĩ karetwo Kayuni nako karaiga woi mwanake ũcio no ahe namba yake andute keyboard. Niĩ ndĩkĩrĩ ũ ndũrie namba yake wone gũkorwo hau. Mwathani arogocwo. Karibuni sana nĩgetha tũgoce Ngai, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũkũrathima mũno. Karibu sana Keni. Na nĩ njũĩ kĩũndũ kĩrĩa rĩu gĩatiga kĩarwo haha atĩ ũndũ ũtũreka tũtingiuma moko matheri kwa Ngai. Bwana asifiwe. Na reke ngwĩre ũhoro wa manama tũtithanganagia tondũ mũtwĩteri muoyo. Kabisa. Tuingie kwa kigoso sasa. Twende kazi. Nagia tondo mwenye telimo ingira
kona Yesu aina na meya kona tura aina na meya kona tura akito ni wakinya Maki, ora baba makaba burani, eva tairi Israeli, matule me baba urioso, umana belia irubendo ini. Ave kaya mudu bama moranya, ukanya na ule botika na tao.
ngikamuria amwatira nĩndirikano yoya mwakorirwo kwa moine atĩguoko kwa Jehova kwĩ wĩra-inĩ muona mabuthi karũgamaĩ cianingĩre guoko kwa Ngai mebuthira mabukaire no kimeteka kĩhoreria ruo na makundu ũgacioka nĩguo tũthoma na maguoko gwaku no kwa ũthĩkire Ngai nĩakwĩraga ngoriago ĩgũkũĩra rũrĩrĩ rwamo ũguo ũka nĩguo tũthoma na maguoko Jehova kwĩ wĩra-inĩ na mabuthi karũgamaĩ cianĩngĩre guoko kwa Ngai cia Ngai wakwa aũnyoga mũtũro anĩguo nĩmbegũ nino aũwega mũrũma kwa ihenya matireta rwariga mũrũma Toka cia Ngai wakwa
ninakuatia tata aya ninakuatia ngai wakwa ninakuatia tata aya tata tata aya tata tata aya tata tata ayana nakwatire mweya iye nakwatire tata ayana nakwatire mweya iye nakwatire tata aya tata tata aya tata tata aya tata tata ayana nakwatire musumbe nakwatire tata ayana nakwatire musumbe nakwatire tata aya tata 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 tata twende Sikilizeni mtasikia ahadi ya Bwana haivunjiki milele. Sikilizeni mtasikia ahadi ya Bwana, ahadi ya Bwana, ahadi ya Bwana, ahadi ya Bwana haivunjiki milele. Akanena na Musa akamwambia niliishie. Yehova Mungu akanena na Musa akamwambia nilimiishie. Ahadi ya Bwana, ahadi ya Bwana, ahadi ya Bwana, ahadi ya Bwana haivunjiki milele. Yesu alisema ahadi yake hajakwama milele. Kucheza na roho Yesu alisema hajakwama milele. Ni ahadi ya Bwana, ni ahadi ya Bwana, ni ahadi ya Bwana, ni ahadi ya Bwana haivunjiki milele.
ngakugoca naikia maitho werũ-inĩ ngakugoca ndona mũtambũrũko wa maĩ iria-inĩ ngakugoca atĩ ndarora irĩma-inĩ ngakugoca aĩ ngakugoca ndona mũtambũrũko wa maĩ iria-inĩ ngakugoca munene niwinainagia ng'ongo cia thamaki nebukanine ceru nainainire nĩkuona ũhoti waku atĩ ndarora irĩma-inĩ ngakũgoca aĩ ndona mũtambũrũko wa maĩ iria-inĩ ngakũgoca matũragia ngumo tene na tene mũratawe kumuca nĩ mwĩra waku Ngai nĩoneire aĩ ndarora irĩma-inĩ ngakũgoca aĩ ndona mũtambũrũko wa maĩ iria-inĩ ngakũgoca munene niwinainagia ng'ongo cia thamaki nebukanine ceru nainainire nĩkuona ũhoti waku aĩ ndarora irĩma-inĩ ngakũgoca aĩ ndona mũtambũrũko wa maĩ iria-inĩ ngakũgoca Maria Israeli maetoke Urenyane ituine gatugore tuine kiamwa aĩ ndarora irĩma-inĩ ngakũgoca aĩ ndona mũtambũrũko wa maĩ iria-inĩ ngakũgoca Hallelujah. Oh my. Ay. Atenyo anoria wale wa Zakaria oketemea mwathani Jesu aunjagia werũ-inĩ akiugaga njĩra ciake one igatũrũmeka Ngai Matibio, Joana neiguaga hena ithe Jesũ akiuga nũnginya tũnyekere ũhoro wa kwĩnyihia one igatũrũmeka Ngai aĩ karĩa gokĩte nĩguo gakuemeria mothe makĩrĩndĩ Sokera Joana mũbatithie Joana akĩmwĩra nĩndiganĩte kũhunjĩra tũgana njohore ndigi cia kĩratũ gĩaku one igatũrũmeka Ngai aĩ karĩa gokĩte nĩguo gakuemeria mothe makĩrĩndĩ utatu arĩ Ngai na gĩciaro ta mũndũ ikĩarĩ
gaturume karutete igongona ritithũre one igaturume kangai karia okĩte nĩguo akue eya mothe makĩrĩte Yesu nakupenda kwa roho yangu yote, majaribu yapinja nisaidia kushinda. Yesu nakupenda, majaribu yapinja nisaidia kushinda. Kwa vile ulishinda wewe umwamba, Yesu ulishinda simba wa Yuda. Ulishinda wewe umwamba, Yesu ulishinda simba wa Yuda. Yani ajabu gani Mungu kaniumba kwa mikono yako, pia mfano wako. Yani ajabu gani Mungu kaniumba kwa mikono yako, pia mfano wako. Kwa vile ulishinda wewe umwamba, Yesu ulishinda simba wa Yuda. Ulishinda wewe umwamba, Yesu ulishinda simba wa Yuda. Asifiwe Mungu mwenye hekima yote, hesabu ya nywele zangu ndiye anaijua. Asifiwe Mungu mwenye hekima yote, hesabu ya nywele zangu ndiye anaijua. Kwa vile ulishinda wewe umwamba, Yesu ulishinda simba wa Yuda. Ulishinda wewe umwamba, Yesu ulishinda simba wa Yuda. Ay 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 ay. Teka ilangu kaira nagulaira igora olamye ningoro ega ibaba teka aina ulaira igora yena turago shaga ukanie kwa goma onande tekere nyone oro agokua. Shaga ukanie kwa goma onande atekere nyone oro agokua.
Thank you muno newe twakorwo hamwe nawe kuma uria ciegerire kinya riu ciarora kuhanda thaa imwe. Bwana asifiwe. Hinya na ugoci icokerere ithe witu Mwathani arogocwo. Na ithuĩ Ngai witũ atũikũrũkĩrie kĩũndũ kĩho Keni ngoma atangĩmenya. Hallelujah. Amen. Roho ũcio twakorwo naguo ngoma thogothanio wiki ĩno. Bwana asifiwe. Ndakahutio no mwe witũ Mwathani arogocwo. Ona we ũratwĩrorera Ngai arogũthogothanĩria ngoma agũthogothanĩria ũguo ndagakuone ona. Hallelujah. Tondu Ngai witũ ndahana ũrĩa andũ meciragia. Amen. Ngai witũ ndahana ũrĩa andũ magwĩciragia we mwene. Bwana asifiwe. Ngai witũ nĩ akĩrĩte customer iria wonaga. Hallelujah. Ngai nĩ akĩrĩte maũndũ marĩa mothe wonaga. Tondu tiga nĩ Ngai tũtingĩhota kũmũgoca ũguo. Bwana asifiwe. Hinya na ũgoci na riri icokerere ithe witũ. Hallelujah. O toguo tũina rwa mũico ndatura ngũhoyaga Ngai ndũkandige kwa ngoma na ndũgetĩkĩre to nĩ ũhoro wa gũkua. Hallelujah. Ithuĩ hamwe na inyuĩ na family citũ twehererio gĩkuũ gĩkĩ gĩũkĩte gĩa corona katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Tondu rũrĩmĩ rwitũ Ngai nĩ ekĩrire hinya na agĩkĩra ũhoti wa gũkũma na kũrebuke. Hallelujah. Rĩu kĩũndũ kĩu gĩa corona kĩrohurũka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na ithuĩ twĩtũrĩre na thayũ. Na ithuĩ tũhandĩtwo gũkũ bũrũri ũyũ tũhana ta mĩro ya Ngai ya wĩra nĩgetha tũmũthondekagĩre kachumbari kau. Na nĩ thengiũ mũno nĩwe wakorwo na ithuĩ kuma rĩrĩa cigerire na ndũrĩ ũramboeka mama na nĩ mbando ũrahũthĩra. Ngai arogũtongia ndũkanahare nĩgetha ihinda ta rĩrĩ tũgacemanagia tũkagoca Ngai. Hallelujah. Ngai nĩ akũhe mbia itarĩ na gĩthimi. Hallelujah. Amen. Bado igaikũrũka ũguo ũgacĩa nĩgetha ũgoci mama caitani iguo rĩa kwenda tũtie na wĩra wake. Hallelujah. Amen. Rose, thank you. Welcome. Nĩ tondũ wa ũrĩa Ngai atũtuga. Na he kiugo njugaga mũtikanahunjie nĩwe we mũtungatĩri. Ndũkanarikĩre ũndũ ngoma angĩhonoka. Ona tũtingĩenda honoke. Ndakwĩra angĩhonoka kanitha nĩ wathira. Ndakwĩra. Ahunjia ũngĩmonaga gũkũ na ngethero marorete ĩno na theci na matoki nĩguo kĩmwana kĩu kĩngĩhonoka kĩrotũra ũguo. Bwana asifiwe. Amen. Thank you mũno nĩ gũtwarika gũkũ kwa Sky Cable TV. Karibuni sana. Na nĩ tũraigua wega. He kĩũndũ tũraigua gũkũ. Gũkũ nĩ kũrĩ kĩũndũ gĩaku. We na kĩũndũ kĩhoke na Jesus. Na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtwĩka maũndũ mega. Na nĩ ndĩrona hena maũndũ ũrathiũrũkia thimũ. Ndĩrakwĩra andũ maingĩrĩte. Ngona mũndũ ũretwo Eunice Wambui arauga kĩgoco gĩ sawa sana. Na ningagĩkwĩra God bless you sana. Mũndũ ũretwo Bishop Ibrahim Kamau arauga atĩ ngoma ndakahonoke. Ndakagerie. Nĩguo arakĩũria mĩtambo-inĩ ya Sky Cable TV Kenya. Eunice Wambui nĩ ndakuona. Tata Monica wa Kitengera urauga we mĩtambo-inĩ sana. Bishop Abraham urauga we mĩtambo-inĩ sana. Beatrice Gatia urauga we mĩtambo-inĩ sana. Baki Bakisha Ngai Bakita urauga we mĩtambo-inĩ sana. Ngai kwĩra may God bless you sana nĩ tondũ wa gũkĩingĩra gũkũ gwa Sky Cable TV Kenya. Na nĩ ndĩrona mũingĩrĩte na njĩra nyingĩ no rĩu no nemwo nĩ kwaga gũthoma kana nĩ ũrona andũ angĩ na kũu. Reke nguire. Ndĩrakwĩra gũkũ maingĩhire. Ũyũ rĩu nĩ wambũire ndiĩ kana tũmũndũ tũtũ no athondekaga thimũ-inĩ. Athondekaga gatũtũma. Mũndũ ũretwo Ann Jose arauga ye mĩtambo-inĩ sana ngakiuga Ngai wa mũakũrathime. Mũndũ ũretwo Winfred Barago arauga ye mĩtambo-inĩ sana na ngagĩkwĩra Ngai wa muoyo akũrathime na gwĩke maũndũ ma ũtugi. Mũndũ ũragĩtwo Shiko Kamitha arakiuga ye mĩtambo-inĩ na nĩrete mũndũ ũretwo Chize wa Werũ na Chize wa Werũ ngakĩona nĩ wakĩingĩra mĩtambo-inĩ o kwa wega ngakwĩra Ngai wa muoyo akũrathime na gwĩke maũndũ mega. Mũndũ ũragĩtwo Shiko Kamitha arakiuga kĩgoco gĩkuo sana na mũgĩthio na mbere na ũguo mũrakĩina Ngai wa muoyo akũrathime. Mũndũ ũretwo Naomi Bio arauga kĩgoco nĩ irio cia Ngai. Kabisa.
nä må kå inä rou nä rä rä nä kuga arauga kuga roiga tarä u baba e matu-inä nä okä rä irie arä o gä tä-inä agä okä rä irie oka aikarä ra oima hamwe na ithuä amen haleluya må ndå retwo Naomi Bio arauga kä goco nä irio cia Ngai må ndå retwo Bena wa Juja Road arakiuga e mä tambo-inä sana na ngakiuga Ngai wa mwe akå rathime ä Musupeng arä kå rä a Baharene arakiuga e mä tambo-inä sana tata wa Kitengera agagä ta andå aingä å rä a kwahoteka må tungatä Evangelist Michael Yunes arakiuga e mä tambo-inä sana na ingagä kwä ra Ngai wa mwe akå rathime Musupeng arauga Katambe kabisa mundu ugwitwo Tito wa Bethi gatambithie ni uragatambithia wega Anita Wangare mitambo-ini sana arakiuga airetu acio ni marakiina wega muno mutikiuge thengio asante kwa Mungu asante mwe sawa marakiuga icio combination icio cia mathauti cie sawa sana Odi wa Nyandarua arauga mitambo-ini sana na Ngai wa mwe akurathime sana Michael ni ndakuona uria mitambo-ini ni ndikuhota kumuthoma inyuothe no ni ngugucokeria ngatho we ukwandikite message ciaku no gatwa encourage na nikio tuko muthenya wa umuthi nguga Ngai wa muoyo agikurathime na mundu uragitwo Bishop arauga Tito ni watukenia mundu ati ngoma ndakahonoke ndakageri ona Bishop arauga atiriri rekiai muno hatire na thina riu nguikarire gite ndi rungu rwa metha ati ngoma arohetio onekane na Bible koguo kaba yo rauga ndagagike ati mundu ratwo Tata Monica aranjira ati Rosita njuriria Tito kana no aine mugithi yani wa kigoco nä ngå makä te I mean mugithi wa kigoco niä no ngoce Ngai koguo we Tata Monica akoragwo gå kå må thenya wa Thursday koguo nä arä gwä ta uine mugithi yani wa kigoco na å kä mwenda kana gä å ke na mbahaca hå thå nä araigua tondå akä rä mä tambo-inä ya Sky Cable TV Kenya niä ndä renda å gå gä tiria Beatrice Gatia å rauga fire sana na ithuĩ tũgakĩmwĩra inyuothe mwĩ mĩtambo-inĩ ya Sky Cable TV Kenya na ndĩrona gũkĩrwo ariririri Tito onanie mũgithi I mean wa kĩgoco nĩ ngagwĩkĩrĩra backup. Oh my. God bless you sana inyuothe mwĩ mĩtambo-inĩ ya Sky Cable TV Kenya nĩ kũinĩkĩrĩria tũrainĩkĩrĩria ndagĩka tũrerwo atĩrĩrĩ thuti ĩno ĩtumagĩrwo kũ na nä ngå må rä tie tondå tå ratuä ka inyuerä rä u mwoka na ngå itarä ndäku moko mwä cimatikinya må ndå yaroria atä rä rä no må heane namba cia bundi å cio å nake akerwo atä ahana rå thingo nä arahamachithania na rå thingo na eroreri nä Sami wa Diamond å roria kä goco gä kä gä kuo sana kigoco ta gä kä ti kä oneki ono yaroiga atä rä rä huku hatung'atuki nä ndä rona kä goco ta gä kä ti kä oneki Ngai ta makaru marakä ingä ra rä rä a tå rauma rä u rä why are they coming the time we are going out nä guo kwä ragwo nä ndanyita out when we are going ndĩrenda tũhinge tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ njũĩ andũ aya nĩ mũkwambĩte mũkameterera na harĩa gabere muona ngamati rĩu rĩ ona ngĩkona ta mataroka nĩ harĩa technician kana DJ rĩu no uma oima na kiundu giki gia gututhondeka nigetha thauti ikinye uguo irakinya toguo ikumaga wega nie ngukigua roho akiharuruka ndina guku nie nginya ndirera mundu atiriri ndi haria ndi Ngai aciairetu ri Ngai matangigicera kanitha-ini gwitu Sunday mwe na ndikaga gatubia riu ri nie ndikiriu ta marehe Sunday mwe wone no nginya makona kanyamu at least gaka kuota gaka muindire ucio akĩrĩ nginya mũndũ athondekwo sifiwe amen ũngĩbatara andũ aya nĩ njũĩ nĩ magũkorwo magĩkũhe namba ciao cia thimũ na mũtungatĩri Gĩtonga nĩ njũĩ wĩ mĩtambo-inĩ ndĩrenda ũke ũtũhoere nĩgetha tũrĩkie na tũgĩthiaga na mbere ndĩrenda megwete marĩtwa mao matigakiume gũkũ mokĩũranagia atĩrĩrĩ kau gakuhĩ rĩ gagwĩtagwo ũũ kau gakuhĩ rĩ gagwĩtagwo atĩa atĩ nä ayuge rä twa nä getha tå kä rä kie rä u no ndigwo atä nä gatå nä kamaiki kahiki
twegwete maritwa nigetha nake mutungatiri atuike wa gugituhoera tondu maguta no maguta akiriguo mafuta ni mafuta tu na reke ngwire ona makuruga ni makaranga gitunguru bas ona Petro ni twarithagia ngari kabisa mangondo matuma muthinjiri arugameta haha yes oigia mukira kuhona amen no kahona amina koguo ndukanatire maguta mauthi hallelujah amen ngai eta ndungata ti theru niguo bwana asifiwe amen ndukona ndungata yarugama mbere yaku eheria ndungata yo mbere yaku ona ngai niguo tondu ngai guku ndukamuona ahuthiraga andu aya no igore andu marauga Bishop Gitonga wow ne makuona riu no ngemi marauga thank you ndarahunjia no kuhoya turikie kiria mundu agweka faster kiria mundu agweka nioe kigoco kiu gwa Sky Cable TV ino wa Facebook live acokere maundu mau tweka uri utekuingirite acokere kahora na ngiona ni kwa mata ni ashare na arata ake vetiguo twanjiririe na mutungatiri munini praise God hali tore kwa jitagwo Ken wa keyboard nyenda ngai ni tondu wa kuhonokia thank you so much amen uyu urakirwo ikugweta ni rosi wa gweta alia vega amen amen thank you sana amen niwe gwateire kwene mwakirirwo kuria mugakinyangithia maguru ni kwanyu haya twende kasi mwathani agocwo amen ngitagwo Ruce wa Tito na guku ni turiukaga muno amen thank you ungiona igite uguo ri ni ndikire njuge ndigoka no ahingũrĩrwo asante sana thank you we mwiroreri witu wa Sky Cable TV ni tondu wa gukorwo hamwe na ithuĩ ngai uria ũgeganagia arokugegia yes ngai uria ũtonganagia arogutongia na we waiga ati tuhoere rubaru rwaku ngai witu aroruhonia haleluya ngai witu arohonia mutumia waku ngai witu arohonia muthuri waku tondu gutire ngai ungi uhana ngai uria turatungata mwathani arogocwo no ngera ukenifuata uingire thiini wa Facebook wandike Tito wa Bethi kigoco life ni ukungora mwathani arogocwo na witikire tugakirathimanirio hamwe ithuothe mwathani arogocwo bwana asifiwe amen tondu kwa ngai titamburoti yes buroti no ukore randirodi ni ahingire mwathani arogocwo amen buroti no ukore etoke atika ni ahingire kana na masafi no kwa ngai the door is open always yes mutigateme hujie amen bwana asifiwe amen na gutire no ndungi kwa ngai tutiroima niguo na tondu nduma haha njugire ningi cemania na mbutu yumite na ku yugite tuma kwa ngai twakora gutire ni ni kuhitukana nao niguo tukane nao ngemenyere kwa ngai tondu ngai uyu ri ti ngai uria wa gucumikio na reke kwire ukienda andu aria smart no kwa ngai niguo ukienda bunjika niguo kwa ngoma bwana asifiwe amen thank you muno ndira kugutiga moko-ini ma mutugate nigetha ere baba andu aya ni mongererwo iruri aya moima haha tutigana kihotero rugendo-ini amen ani titikiri neane namba yakwa niguo nigetha ungienda kunumira no ungienda gukoe muhunjie ukihunjie no uheane kiugo mitambo-ini katikati ya sifa na ngiko ni uinaga uka tukagoca kinya ngoma gatigwe na change bwana asifiwe amen ni 0720 770 851 nimecokera ringi njuge 0720 yes 770 851 amen na ndika hena ndagika cia ndu hena kaundu ndaigua ngoro-ini Tito umenyere u ndiramenya no uma haha mbere tutanoka tondu kiundu kiria atigire yara gitirahutika ni kuhiuha no ndungate no ndungate no rugamite ha oi no na mwena wakwa ori ori no yo yuma mathabahu-ini ma uyurite nema reke ngoiga Tuesday no ni mandungatire yuma ndire na munju ti ndetukane ndire na munju amen karibu sana Bishop asante
Karibu sana. Asante. Asante recokia muno ngatho muno Tito wa Bethi. Yes. Tuma guku mbere ahukite na twatiga twara kiwanja wega ni tuhoire ceceni ino na wega wa Ngai no tugiucio ni muingi muno muno uguo Tito tumite mahoini kuma ucini ujiri rugatite uguo wega wa Ngai ni muingi niguo kurenda kiundu kiho nikio rio reuma ihariririe amen ndirona uria urathie ndirona twenda kuya raini akwenda kunjoera ndarenga orohetie thio ngomegũthũkĩra na ndaigua tarĩ njega ndĩmĩringithanio haha tũrĩ nĩndona nĩ raini na rũcianga nĩ warenga ndũĩ ndarenga nĩ mathaa nĩakanjoera hĩndĩ ĩyo ĩngĩ kabisa asante tata Monica rĩ arũiga kũha kĩa rendi Ngai Tata Monica agakĩohete tondũ tugianage nake tata nĩ atũtangaga nĩamũtangaga mũno tamaka tata akĩra Bishop Mũine rwĩmbo rũmwe rwa maikirwo we tata kinya no atũmĩrwo message harero atĩrĩ Pulu anyendete mũno nĩ mũthaki na ithe mũno mũtungatĩri ndĩramenya tũrengagĩrwo gĩkĩngĩ-inĩ tũrĩkie mũcemanio tũrĩkie na nĩguo kĩagĩrire tũhoe kĩagĩra gĩgĩthira Tata Monica tũkuona thutha wa hema nĩguo na thoguo gũkũ reke tũhoe rũci tũrĩkie mũcemanio njuge Ngai arathime Tito wa Bethi arĩ the bad na mĩambarani na mĩtũrie na tũtũre kwa Ngai matukũ mothe niĩ tumo nawe hĩndĩ ĩngĩ na ũngĩtũbatara twĩ kuo ũnjĩge injiri tũhoyagĩra andũ namba yakwa ya thimũ akĩrĩ 0728 713 364 tũhũre tũke tũine kũrĩa tũhunjie twĩna Tito wa Bethi and the bad na nĩ mũkũrathimwo mũno wega ũcio ũraigua tũrehe kũu kwanyu kanitha-inĩ tũrehe kũu kwanyu mĩciĩ tũtuĩte wone ũrĩa gũkwagĩra na Ngai witũ nĩ mwega reke ituhoe Jehova Ngai wa maroho maitu o we unamagirwo ni araika na thuri 24 makiuga guthera ni we Ngai we ni we twambararia Jehova ni twagutia ntondu wa mitambo ya Sky Cable TV ona tondu uria Ngai mwathani maheanite platform nigetha initaya magoka guku Ngai magakwambararia Jehova lathima management yothe ya Sky Cable TV now our director Grace mwathani ukinyirie wega wake our brother Joseph mwathani ukinyirie tugi wake na hoya mwathani gimutura muoyo lathima Tito wa Bethi maguta maro muitiririe Jehova marothi na bena kuihuririra marothi na bena kuihuririra na guitikirira ku model-ini ciake Michael kanetie na kanju ginya kuria maguru-ini na kuo kuria guothe arikinyithagia maguru reke gutauma thayu kugie reke andu macokwo ni muoyo arikithia kigoco reke gikagarura ngoro nyingi reke gateithia maroho maingi na indamura muturire wake Ngai ndukareke agio ni maroho ma ngoma ndukareke athinio ni andu a uihu thiini wa ritwa ria Jesu ndahora mbandie ni irotura iroturio ni hinya wa Ngai irotura mwathani thege reke mathereme reke mambarario Ngai reke matugirio ni we Jehova ngari iria marahũthĩra magĩkuua macini ciao ona magĩthiĩ gũkũinĩra Ngai ngari ĩyo ndĩkanage maguta mwathani ngari ĩyo ndĩkanage maguta ndũkanamagĩre mũndũ wa kũmeka wega ndũkanamagĩre mũndũ mũtugi Ngai ũrĩ matugaga mathiĩ gũkũgoca mwathani twakwambararia Jesu mwega twagũtĩĩa Jehova mũrori witũ mũrathime Ngai kĩgoco kĩu kĩaingĩra thĩinĩ wa mĩciĩ ĩno rĩ reke kĩgaũre mĩciĩ mwathani twagũtĩĩa twendeke nĩ gũtũrathima tũrĩ hamwe twĩngwatanĩro nĩ gũtwambararia Ngai tũkiumana nĩ gũtwana hamwe na ithuĩ nake mũrori witũ twamũtigĩra kĩrathimo gĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahanda ũcokia ngatho amen thank you sana mũrori wa Sky Cable TV Kenya we uma hamwe na ithuĩ kuma rĩrĩa cikwĩhandĩte thaa 11 no mũthenya wa Tuesday tukanjĩrĩria exactly thaa 10 kinya o mathaa ta maya niĩ tuma nawe njĩtagwo Rose Praiser na njugaga I'm God's favorite material tucoke tũrĩkĩrĩrie tuge shalom shalom shalom